Jeta gote agenda neko agenda rumonde ya TV barakiugana no wega na Rotary ni igokoragwo nginya na arume twatumieka gukoragwo na arume ni tutikambe kuhurwo ni arume ingĩ mũno ona thaa ici no ya no aingĩ okay aya ena nyere hitu tari ni ndu wa mundu raigua kiugo Rotary rita rĩa mbere ni Rotary Club na njira huthu ri ni atia hihi Rotary Club ikaga na hiyo na gutuika Mount Kenya Regional Coordinator ya Mount Kenya Sunshine Rally unyitithania undu ucio. Rotary yambĩrĩirio in 1905 kuria US na yambĩrĩirio ni andu ana etagwo Rotary tondu ni rotating andu ana makiambĩrĩria they were lawyers makienda kuikara hamwe matekũmboeka ri magietha ũndũ ũrĩa mangĩkaga magĩdecide gũcemanagia. Koguo in the process ya gũcemania ri makiambĩrĩria gwĩkaga maũndũ ma community. Koguo Rotary ĩkaga maũndũ ma community kũhe gũcoka kũrĩa tumĩte gũthiĩ gũteithia arĩa tũrona nĩ mabataire ũteithio. Rotary tio wĩra witũ he mũndũ wa hanja watũria kana tũrutaga wĩra Rotary. Rotary tũtirutaga wĩra Rotary. Rotary tũrutaga side hustle. Nĩ kwĩheane kwĩ the community gũteithia the less fortunate. Ũguo nĩguo rĩu Rotary ĩkaga na Rotary ĩna irabu nyingĩ. Rotary nĩ president international president ũrĩa ũrũgamĩrĩire Rotary ciothe na ithuĩ rĩu tũgoka down to districts. Ito itagwo district ito ni ya Kenya, Ethiopia, South Sudan and Eritrea. Rĩu ithuĩ twĩ under that district ya district 9212. Rĩu twĩna district governor. No kũrĩ governor. Nĩ kũrĩ governor. Rĩu ũcio arũgamĩrĩire district ĩno itũ. Ithaa rĩrĩ twĩna mũtumia. Nĩkĩo rakĩona ngano kĩo tũka tũrĩa. Twĩna mũtumia ũretwo DG Azeb Aslat wa kuma Ethiopia. Rĩu district governor ni athuraga andu arĩa mekũmũteithĩrĩria nĩkĩo ahota gũkinya irabu. Kwĩna irabu nyingĩ, twĩna irabu nyingĩ Kenya ng'ima. Rĩu tũthuragwo andu arĩa mekũhota gũteithĩrĩria DG, tũmwĩtaga DG kũlan the district, kũtungata district ĩyo. Koguo rĩu ũguo nĩguo athurire ndĩ regional coordinator wa irabu 13 cia Mount Kenya. Kuma Marsabit, Isiolo, Laikipia County, Meru County, Tharaka Nithi County, Embu, Kirinyaga and Murang'a counties. Kiambu tweha, ithuĩ Kiambu. Inyuĩ mwĩ Nairobi, oya andũ a Nairobi. Sawa. Yes. Okay. Koguo gĩtũmi kĩnene kĩa Rotary ti ũndũ ũngĩ nĩ kũheana. Give back. Yes. Okay. Na gĩtuĩka nĩwe new generational country chair. Tũtarĩrie naguo new generation sorry. Rĩu new generation re kwa njĩra nguhĩ nĩ andũ a young, the youth. Andũ ethĩ. Yes, andũ ethĩ. Koguo niĩ ngoragwo ngĩdi na the youth, andũ arĩa me high school na andũ arĩa me universities kana colleges. Koguo tũkoragwo na anini aitũ arĩa me between 18 years and 30, acio tũmeta Rotaracts. Yeah. Me under Rotary no nĩ younger age. Okay. Rungu rwa mĩaka 30. Yes. Wakĩria hau ũgathiĩ ũkajoin Rotary. Okay. Na thaa icio wĩna tũbeca rĩu no ũheane mbeca nyingĩ. Yeah. And then kwĩna aya angĩ anini mũno, aya me high school. From age kuma mĩaka 12 nginya 18. Rĩu warĩkia form 4 wathiĩ hau hangĩ ũkajoin Rotaract na ũtũmetaga the interact clubs. Nĩguo. Na cikoragwo ci macukuru-inĩ. Primary, upper primary kana high school. Yes. Na tũrutaga wĩra the same. Ũcio wa kũheana back to the community. Nĩguo. Koguo ona acio anini ona iko matirĩ na mbeca he maũndũ mangĩka ma gũteithĩrĩria community. No moe mabuku mao marĩa matarahũthĩra mathiĩ maheane cukuru ĩngĩ ĩrĩa itarĩ irehota mũno. Maũndũ ta macio. Okay. Twakĩrĩkia kũnyitana hau. Koguo turike thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa gũkorwo mũkĩrora ciana iria cina mawathe na gũkorwo na mũthenya wao. Hihi no tũhe ka history ũrĩa hihi wanjĩrĩirie nĩgetha tũkarĩu tũtaũkĩtwo. Ũhoro ũyũ wakwa wa ciana cina mawathe rĩ wambĩrĩirio nĩ Dr. Manu Chandaria, nĩ Rotarian. He's a senior Rotarian in 1978.
na ambĩrĩirie nĩ ũndũ arĩ na brother onake ũtaiguaga warĩ deaf agĩciria rĩu no akenagie ciana icio rĩu kũmonia wendo na kuma hau rĩu irabu cia Nairobi nacio rĩu gũka 1980 makĩoerera kwa na International UN Day ya Disability ya ciana icio ciena mawathe kuma hau rĩu moerera irabu cia Nairobi tutũrĩte ona teithue kirabu gitu gĩatuĩkire chartered in 2014 na tutũrĩte turehete ciana Jamhuri Park. Jamhuri Park for a fun day all the time between mweri-inĩ wa kerĩ kana wa gatatũ. Nĩro turehage ciana icio. No rĩu gwakinya 2020 tukiona ciana nĩ nyingĩ mũno rĩu iria ciena mawathe na nĩ kucionia wendo rĩu ndũngĩhota kũmarehe othe Nairobi kuma regions. Koguo rĩu makiona nĩ wega tũgĩe na regional Sunshine Rallies. Rĩu last weekend Saturday kwa na Sunshine Rally Kisii. Then mweri 4 Saturday no njuku nĩ tugakorwo nayo Nairobi Jamhuri Park. Then mweri 11 nĩrĩo gakorwo ya Kirinyaga. Rĩu tumarehage hamwe gũka kũmonia wendo. Magutuka magurutana na mabathi kuma mathukuru-inĩ kwĩ amwe me mathukuru-inĩ kwĩ angĩ me mĩciĩ tukamarehe hamwe othe tukahũthĩra arutani kũmenya nĩa tukamarehe muthenya ũcio tukatũma bathi cia mathukuru nĩ tukoragwo tukiarĩria ma principal ma mathukuru matuhe bathi twĩkĩre maguta tondũ tũtigĩkoragwo mbeca ithuĩ tutũraga tuhothagia twĩ professional beggars andũ a wendi mwega tutemegera andũ a wendi mwega rĩu twamarehe muthenya ũcio nĩ megũka mambĩrĩrie matinde muthenya mũgima marie mathake moke mainĩrwo nĩ aini makore kwĩna indo ici cia gũthaka nacio ma bouncing castle marũgarũge na hwainĩ makĩinũka tũmĩinũkia na kaburungo gatũnyamutu kaheo tũramu mabuku kĩndũ megũthiĩ kũhũthĩra nĩguo nĩ ũndũ wa mũndũ igua ũhoro ũyũ rita rĩa mbere ciana ici nĩ kuma hihi mĩaka ĩigana na hiyo na tũiga mawathe nĩ mwana hihi ũngĩhota gũka wika kana he mwana ũkaga na mũciari kana mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩmũmenyerera tondũ waiko nĩ hena hindi mũndũ kũrĩ na mawathe no ndangĩhota gũthiĩ wika nĩ ũtha tũpaintire mbica ũrĩa ũkoragwo kũhana tuoyaga age yothe kuma 3 years mũndũ at least arahota kwaria hanini na arahota guthie na maguru na nitumoyaga na amwe na aciari yao kana andu aria twetaga caregivers aria mamaroraga ya magoka nao to nio matinda nao tondu mamoe wega gutukira mwana uria arabatara gutwarwo kioro arabatara kuheo irio koguo ni tumakuaga nao ona budget itu ni tumekiraga koguo mwana hiyo tangihota gukewika ni ukaga na mundu wa gukorwa akimuteithiriria niguo kuona ni muthenya ukoragwo hihi uguo ori wa njira ni muthenya kuya indo nyingi muno in terms of iconerio bathi facilities maduma mothe waiga ni andu a wendi mwega muko mugutegemera tutegemeaga andu a wendi mwega tukandikira ma corporates marua tukorio ona andu individuals matuteithiririe tondu Rotary tire mbeca Rotary ona waigua tungiuga ni cito ciki tukuhuthira ri tutingihota kumarehe amothe na nikio riu tunyitanaga turi andu ingi ni undu riu ino Ethiopia system ni gukorwo ina mutaratara twanyitana andu ingi na mutaratara riu taru uguo tunyitanite irabu ciothe cia Mount Kenya ri tugoka tugakorwo twi ingi koguo na fundraise gwetha mbeca ri gugakorwo kwina raithi tugakinyira arata itu tugakinyira ma corporates mabengi na ona riu no turamakinyira tutie turaigania budget koguo no turamakinyira kwina ka flyer tuikaragia tugikagia na kou tukuga no uheka kamwe irio na ciringi 200 no we corporate no decide ndenda kuruta 50,000 5,000 10,000 ciothe gutie kindu tutoyaga ithuana watu etire igana ri tukoragwo ho ni tutengeraga ihenya ni kiru tuhote gutua muthenya mwega wa ciana ici tondu budget itu ĩ iguru niguo nigetha muhote gutagikira ciana ici ciothe ni njui gwa kahinda ni undu ukoretwo githii na mbere gwa kahinda karaihu hihi ona ni munyitanagira na council ya disability korora hihi taru uria ciana irongerereka o mwaka toiga taru ni ciare nyingi muno na mugathi nikyo muthite mukigayanagia ni muko mukihota kuoya kindu gitagwo data ni undu wa maundu matiganite data ni tuoya tariu ni tu in conjunction tura partner nao nigetha muthenya ucio magoka on ground getha mahote ku register ciana icio ciothe cigoka hindi iyo na niguo nao
twarikia makatuhe data matwire ta Mount Kenya peke yake twina ciana cigana cina mawathe niguo na hena hi advantages yukoraga muciari hi wina mwana wa register ni council yo kana ona mwana wika ni mafata mariko mwana gukorwa gitambũrĩkana ni council ya disability. Well, mwana gitambũrĩkana ni council ya disability ri kwi ciana cina mawathe marabatara wheelchair, kwina ciana cina mawathe marabatara kiria kisi cia kiria cia guthii nacio. Riu council of disability ni ukaga hau ikamahe kandi ri kandi yo ni mateithagia ona no uthio ni ukuona bursary laithi ugithoma cukuru tondu ciana icirio mathukuru-ini kwina cio integratago igatuika ni ciaingira na ciambia guthie system ya cukuru tondu mawathe to mwana uria utarahota guthie to mwana uria wi wheelchair-ini kwi wonge ena mawathe magukorwo ati nginya kunyita undu ndanyitaga na ihenya koguo mwana ucio ambaga agathii kirathi kiu gia special unit arikia aoneka riu ni ambia kunyita ri ni agukorwo mukura kurugukira yangi no agatwarwo kwi ayangi system-ini na magitwira riu mathi system-ini ona muthenya uria areka kigeranio gia KCPE we aheo ndagika nyingi gukira mwana uyu ungi ni aheo kahinda karaihu. Yes, ni undu riu ni aroneka ni muhe kandi ya disability koguo na National Examination Council ni hena mwana to akiregister riu ni marero hena mwana to cio koguo nake riu ni kuheo kahinda karaihu agika kigeranio giake niguo na ningi ona kupartner na group eno ya National Council ya Disability nigetha matuteithiririe kwira aciari aria mahithaga ciana ici cina mawathe mamarehe to kwina space yao na masukuru-ini ma government ni tuonete maundu ta mau na hi ni njui umugithia na mbere ku give back to the community ni muonaga hi muciari utarenda kurehe mwana hi gwatuika niba ni akwira itariu muciari ngania ena mwana na disability hi ni muhota gukinyira muciari tocio ni undu wa maundu matokorarego ni stigma kana maundu ta mau ni muhota gukinyira muciari tocio kana no nginya muciari rehe mwana wina wathe ekwiyendera riu no turemo ni gukinyira ithuĩ ene no ta riu ithuĩ ta kirabu gia Kirinyaga ri ni turinovataga guthondeka irabu cia special unit tondu icio ni irathi ikorwo itigireirwo muno ni atongoria a siasa magithondeka cukuru ino ingi ugakora kirathi kiu gitigitwo matire na batana twana tu koguo ni tuthia tugathondeka kirathi kiu na kumana na arutani riu magatwira ona aha ciana ni gwitikira aciari megwitikira kurehe ciana thukuru tondu ona mwana areho thukuru riu kirathi kiu akora kwina tiles iringi itire tiles akora ni mucorere nyamu cia guthoma ruthingo-ini ukaigwa makwira kuma mwatuthondekera kirathi ri ona ciana ni ciongerekete ni iroka nyingi yes ni iroka nyingi na riu nikio tugire muthenya uyu twamathondekera riu taru Mount Kenya region ri ni mekuona kwina andu maramarumbuia koguo na muciari nake ona kwi mundu uranyendera mwana ri onake ni kuhota kwenda mwana wake no rio ngiriu gukona hau nake ni kuhota kwenda mwana wake one kwina andu marenda ciana citu koguo riu ni kiru tuhuldaga muthenya tocio wa sunshine niguo na hakinya ni andu a wendi mwega he mundu hiu tangihota gukorwo akiheana besha besha but hen ndingi mwamikayo ndigwa wa gweta horo wa wheelchair ndigwa gweta horo wa clutches we hena mundu ngihota kurehe kindu tangible no na kena mweke wa gukorwa gikoguo ni tu welcome andu othe to ona ta riu ni turabatara irio cia kumarugira muthenya ucio muicere mutu ucuru indo icio ciothe mundu uria atangituhe mbeca no ni arimite mucere kana ni arimite bebe ni tuguthi na tuoe kana turehere na tutithundire muthenya ucio indo ta guo muthenya ucio tutivangite kuoya guo tondu riu tutire turagia ciana ni age okay no ona cio irabu-ini o andu irabu ciao tofauti ni mabangaga uria mekungania guo ta icio ugatwara itha muci wa andu akuru kana ciana kumicii kuria riu mari mathukuru-ini kuringana ni uramenya atiri ndirenda ciana ciakwa ni cia age ino ndina guo njega ugatwara niguo ni njega kana club yaku ni iriku ya Rotary ya Embu okay ni ukoretwo wi party ya undu gwa kahinda karaihu ni makinya mariku monete mukinya mugitacukia progress na ukaiga ni twikite undu ri muheaga gikeno kuona muthenya ucio wa gacira na mukoretwo mukinyukia makinya miaka eno yothe kurehe ciana icio hamwe ukona ciana ni ciakenerera
nĩ ciarĩa, nĩ cia corona environment njerũ, ũkamona makĩhaica basi nĩ marakena mũno gũtonya thĩinĩ wa bathi atĩ nĩ marathiĩ katua, na ũhoro ũcio nĩ ũmakenagia mũno. Na ona ũteithio ũcio tũmaheaga tũkũ-identify ũyũ ndarĩ na kĩna, twacoka mĩcemanio itũ nĩ tũkũmenya mwana ũyũ nĩ arabatara wheelchair, nĩ tũmũcarĩrie wheelchair. Maũndũ macio nĩ makenagia ngoro citũ mũno. Nĩguo ũkoretwo wonete cigana atĩa kana ikihappen nĩ nyingĩ, nĩ ũkoretwo wĩ part ya event nyingĩ ta ici? Kuma 2015 tũtũrĩte tũrehete ciana Nairobi, na ũgakorwo nĩ ũraigua ũkenete wonete kana kauga gĩthaka nginya ũkona kana ke wheelchair gatarahota gũthaka nĩ karaina gaikarĩte hau, tondũ cia Nairobi nĩ matũrĩte mokĩte ku entertain nĩ andũ nginya ta Nameless, the artist arĩa rĩu ũkona mwana ũcio akĩinũka nĩ aroria maracoka kuo rĩngĩ nĩ arenda gũcoka, nĩkĩo rĩu oke akene tondũ nĩ ona he mũndũ ũramwenda. No rĩu ũhoro ũcio nĩ ũtũkenagia mũno, na rĩu tũgĩcoka nĩ tũgũcokaga tũkamenya kwĩ ciana nginya ciendaga pampers. Koguo mwacoka kũrĩa mĩcemanio irabu nĩ tũcemanagia every week. O muthenya macemanagia Wednesday Rotary Club ya Embu, na ithuĩ Kĩrĩnyaga tũcemanagia Thursday hwaĩ-inĩ. Rĩu kũu nĩkuo tũthiaga tũkarĩrĩria nĩ tũronia mwana ũrenda pampers, tũngĩhothania mbeca atĩa tũgũre pampers, tũngĩhothania mbeca atĩa nũ ũngĩtũdonatĩra wheelchair, hena kana karenda wheelchair, hena kana karenda walking sticks. Maũndũ macio mothe nĩ matũkenagia mũno, rĩu tũgĩte ndata ĩyo. Mwĩna baida cia kahinda karaihu mũno. Andũ arĩa tũteithĩtie kahinda kau nĩ karaihu nĩ ingĩ. Nĩguo. Na ũtũgĩthiĩ na mbere hihi aciari rĩ, ndiũĩ kana nĩ hakorwo na njĩra ya mũthenya ũcio, tondũ aciari kaingĩ mwĩna mwana wĩna wathe, he ũritũ ũrĩa ũkaga wa gũkorwo nĩ kaingĩ nĩ wĩiguaga ta wĩ wika na gũtirĩ mũndũ ũragũtaũkĩra, nĩ ikara na mwana ũcio gwa kahinda karaihu na caregivers. Nĩ wonaga hihi mũthenya wao nĩ wahũtha, ũkona ta watuĩka mũrigo wa hũthahũtha? Nĩ maiguaga makenete tondũ nĩ wamoera ciana, wamatwarĩra ta katua, no ko matirĩ na ũhoti ona wa gũthiĩ tua ta ĩyo. No rĩrĩa waoya ciana watwara handũ, nĩ ũkũmahe irio, nĩ ũkũmahe gifts, tũramu, tũraba, tũnyamũ tũnini tu no make maigue ta mendetwe. Nĩguo. Nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ challenges ciaguo kana moritũ, na kuona atĩ ũti handũ mũigĩte mbeca o mwaka nĩ gũtanya muga mwaikara thĩ maiga nĩ tũgwĩka ũndũ ũyũ, na mwathani nĩ egũtũma mbeca ciake ciũke. Hihi nĩ mamwe ma mathĩna marĩa hihi mũkoranĩte namo na over the years ũkona twarĩ haha tũgĩkorana na thĩna ũyũ tũkĩũrũga rĩu ningĩ twĩ haha? Nĩ tũgĩaga mathĩna nĩ tũmagĩaga maingĩ, tondũ nginya nĩ ũthiaga kũrĩa ũreĩra atĩ nĩ ũgũteithĩka, mũndũ agakwĩra atĩ Rotary nĩ itonga, Rotary mũtingĩaga mbeca. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie Rotary nĩ gwĩkwĩrire nĩ Rotary nĩ andũ arĩa membia Rotary ti itonga, nĩ itonga ngoro, no ti itonga mbeca, tondũ kũheane ti ũkorwo wĩ millionaire kana billionaire, kũheana nĩ ngoro yaku. No ngĩkorwo na wĩ trillionaire na ngoro yaku ĩtiendete kũheane, ndũngĩheane. No na wewe wĩna kau kanini, ta rĩu ndĩra mũtumia ũnyendagĩria mũcere, tondũ nĩ nyendagia mũcere rĩmwe, na nĩ anjĩrĩire kilo 10 cia mũcere. Aigua nĩ ndũĩ ndĩreka, nĩ ndũĩ tũreka ya twana tũu, aratwĩra nĩ ngũmũhe kilo 10 cia mũcere, na aranjĩra ngũcitũma no gwaku biathara-inĩ. Koguo to nginya ũkorwo na kĩndũ kĩnene nĩkĩo ũheane. Nĩ tũcemanagia na challenges cia andũ, nĩ ũrenda kwĩ mũndũ ũrenda wheelchair, no kumbe mũndũ ũyũ arenda wheelchair akendie, nĩ ahetwo rĩngĩ akendia. Rĩu ũkona nĩ mwaheire wheelchair, wagĩrĩire kũgeria kwĩciria kũrĩ mũndũ ũcio nĩ athire na akendia, no agoka kũgĩra ĩngĩ. Nĩ ũru. Rĩu hau, those are some of the challenges. Nĩ tũcemanagia na mathĩna ta macio, na andũ marenda gũgũtĩkĩra advantage. Nĩ maramenya we ngoro yaku nĩ ya kũheane, koguo nĩ aroka ona agakũhenia, nĩkĩo ũkorwo we wĩ patia. Ta rĩu hingo ya COVID rĩ, nĩke tũcoke haha COVID yoka. COVID yoka rĩ, nĩ twarĩ tũgĩe na sunshine mwaka ũcio wa 2020. Yarũgamire yarĩ gũkorwo yagĩrĩirwo gũkorwo 14th March
covid case ya mbere kioneka Friday na president yake anirira turugame maundu koguo nona riu ni twathire hathara ona indo imwe twahetwo ta yogurt buns indo icio imwe no nginya tungiambire tuheane gwi ciana iria cina mawathe then ne hokire district itu ri igiko ina irio ni kambuni ni ira makambuni ma corporate ni marama trust gukorwo aya ni meguhota gukinyira andu koguo ni twaheirwo irio ithu Kirinyaga tugire turenda kuhe disabled people wathi micii-ini ugakora kwiri andu very needy ni urakwa mucii umwe wina ciana disabled inya mutumia ucio agakwira atiriri ndingihota guthi guthukuma ni undu wa ciana ici no nginya ndicirore tondu riria gutarae covid ni marathia ya cukuru ngahota guthi guthukuma me mucii riu me mucii koguo ndingimatiga no gukora kwi ungi nake aroka arenda kuonia ona ndi na kana disabled ni undu ni aheana irio ni arenda irio ici na ndai na mwana disabled riu kamuria we wina ugima wa mwiri ungithie ugethe kindu ugethe hote kwimathira wimathire urenda ici niki ni ici turahe andu aria matarahota guthi kwimathira ihinda riri nio meritwo wauma wina mawathe covid na mundu wa mbere gutangeti ni weu riu ni maundu ni tucemanagia maundu na moritu kana ugakora mundu arenda guthi kuhothithia mbeca na ritwa ria Rotary ati ni guteithiriria ciana ici na mawathe na mbeca icio ona heo citigukinyira ndekurehe ko ni urona ni ekera baria hau mundu riu agathie akauga nie da trustire mundu na ndarakinyia ki pesa ndarakinyia mbeca niguo koguo icio ni some of the challenges iria cikuo no tutinge give up no mwaka tuthie na mbere niguo yes kira kiagenia ni wagweta mbeu njithi muno makiria tondu muthenya wa last Thursday ni twaragio horo wa gufundithia ona ciana citu gukorwo tukiheana na to kuheana besha otogu waiga ona tawaiga mafuku na ona kweheana mathaa maku mbeu njithi yamukiritie undu uyu na njira ihana atia na mwena hii namba igana atia kana ni mabaku nistafanya hiyo kwanza acio nio ega muno mbeu njithi to ni matuteithagia muno na wira wa handwork moko wira wa moko tariu muthenya ucio kana before muthenya ucio wa that Sunday ya Sunshine Rally nitukameta hwaini moke matufagithie ku ogo kwina irio cia preparation nio magatuteithiriria gwika to no ni aingi na ni mokaga na na mena hinya na maumaga macukuru maingi ma colleges ni ura imagine colleges na universities ciothe icio cia Mount Kenya tukumarehe othe hamwe hwaini that day matuteithie kupakirio kuruga kutayarisha ku magema-ini na on the day no tukahuthira kuteithia ku ogo kwina ciana cirenda gutwarwo kioro no makatuteithia kuheo irio na maundu ta macio niguo koguo ni ma embrace undu uyu wega na ni turakenera ona marathie na makatuteithia ku fundraise gukoma gicagithia mbeca kusagithia mbeca tariu kwina t-shirt turendia na nio maratuteithia kwendia icio merchandise cia gututeithiriria ku collect mbeca cia ku fundraise niguo tukirekeria tondu matha maitu mathite muno gwenda turirikanie muthenya niri na hi mundu haria hothe ari angenda gukorwo agiteithiriria na njira imwe kana ingi uri hi ingi gukorwo agika uguo ni wakamene Sunshine Rally itu igakorwo mweri 11 mweri uyu wa gatatu turaingira kuria Kirinyaga University Kutus town na mundu wothe ungienda gututeithiriria na kanyamu gara kanini nako twina pay bill turutite pay bill number ni 400 na account number ni 400 145 75 mundu kiria kinini nakio angiikia hau ni gigukinya na ni gikuingira giguthie bengi direct no treasure gutumirwo message niguo ni mona hi na namba mundu angimukinya ni ndu indo itiganite hi andu makambuni kana murenda kuheana irio ciake tocio wa mucere ni kuri hi na namba mundu no ahure thimu yakwa 0724 836 okay yes tukirekiria tuhe hi kaundu ngenda kuga nigetha tukorwo tugikirikia no turirikani hona ngenda tumenye maundu mangi no itwiga maundu maingi no kaundu ngenda turirikane kiye muthenya uyu ingenda kwira andu ati Rotary Club ni club njega ya kwirutira moke twirutanirie hamwe nigetha tuhote guteithia andu aya matarehota
na ta muthenya ucio wa Sunshine Rally nego mahoya othe tunyitanire tuhote ku fundraise niketha muthenya ucio korwo wi muthenya mwega muno niguo kawithiria muthenya ukanjiria thaa cigana kanjiria thaa 3 cia ruciinĩ nginya thaa 10 niguo uguo ni hari na program na maundu maingi ciana igakorwo igikenera maingi muno niguo haya thengio muno makiria ngamucokeria ngatho ni guka na kugana na ithuĩ ndeto ĩno njega na ngamwendithĩria wega nĩ ngwetha rota rĩrĩa hakuhĩ na tondũ kwa Kiambu twateirwo na ona no Kiambu ona Kiambu kwĩna kĩrabu nĩ kũrĩ ya Limuru kwĩna Limuru ya Limuru nĩ nguhĩrĩirie ingĩra tũteithanie tũteithie community nĩkĩo weragwo na gĩthũngũ you leave the place better than you found it na kamũingĩ koyaga ndĩ ona ũngĩjoin ĩyo ya Limuru we welcome guka Embu Kĩrĩnyaga na kũrĩa kuo na ingĩwegera Limuru thamĩra Embu nĩ ngũka kabisa kana no cere Embu nĩ ũgũthiĩ kĩrabu kĩa Embu sawa thank you muno makiria ngamwendithĩria wega muthenya ũcio na nĩ ũndũ mwega muno mũreka na Ngai amũrathime nĩguo asanteni sana Mureri wa Kameme TV ni wakigwa uhoro wa ukorwo tukikihotha na ukorwo muno makiria tugiteithiria ciana iria cikire na mawathe na wakigwa muthenya ucio wa tariki 11 kuria mwena wa Kirinyaga University gweta ukananyitanira nao no hote gwika uguo na ni wakigwa no ukinyitanire na Judy ukorwo ikiana kiria ukiri nakio negetha muthenya ucio ukagacira na ugakigema muno makiria na ni Ngai kumenyithia ati riria Ngai atwa itua ria gucerera muturire-ini andu awendi muru ona tho ni ciarahukaga Ngai arokugitira kuma kuri thu na andu aria makwendagira uru ungienda gukorwo kiamukira rwimbo rwa Samiro ugo rwa maguta thiini wa thimu yaku maguta mari thina na ukorwo kihinya *860*183# ukuhinya *860*183# wa hinya namba icio rwimbo rwa Samiro ugo rwa maguta mari thina ni gukorwo giuka thiini wa thimu yaku gukuririkania ni *860*183# rwimbo ni wa ruru maguta marithi na marikia gwitererio mundo matumiri Daudi ni uthina mwingi ni Sauro njitagwo Samiro uko ndenda gukwendithĩria ihinda rĩega ndenda gũkwesikiza tune ya rwimbo rwakwa rweru shortcut nigetha ũgũthie thimũ-inĩ yaku ũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũgũthie thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*183# o rĩngĩ ũthie thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*183# wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake